Mũrimũ wa ũimbo kana growth nyũngũ-inĩ cia mwana cia atumia nĩ thĩna ũgwetetwo gũkorwo ũkĩongerereka na gĩkĩro kĩnene, gũkũ atumia makĩhoywo gwĩkinyagia thibitarĩ-inĩ rĩrĩa mekora mena ndariri cia kũneneha nda, kũgĩa kahinda ka mweri kena makũbũrũ, ona ningĩ rĩrĩa moha nda na ikauma. Thibitarĩ-inĩ wa Santamo tũracemania na mũirĩtu ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 26, Rachel Njoki wa Kamau kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, wagũmĩirwo nĩ mũrimũ wa ũimbo wa nyũngũ ya mwana ena ũkũrũ wa mĩaka 21, na aratũtarĩria marĩa agereire nginyagia gũthiĩ thibitarĩ-inĩ ĩyo kũrĩa arĩkĩtie gũthĩnjwo na akarutwo ũimbo ũcio. Ngoretwo ngĩthĩnĩka kahinda-inĩ kanene ka mĩaka 6 na finally nĩ nyonete ũteithio. Tugaga atumia aingĩ megũkinya mĩaka 30 na kĩ fibroid nĩ cianjagia gũka, no gĩkorwo ndũragĩa ciana, fibroid nĩ ũndũ wa hormones, fibroid nĩ ikũraga na ihenya mũno na ũkanjia kũgĩa na thĩna. Koguo mũndũ ũikarĩte mũno atekũgĩa na ciana kana ũra space ciana mũno, nĩ ũkuona mena mathĩna macio. Nakuo itũũra-inĩ rĩa Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa Maragwa nĩkuo tũracemania na mwarimũ Susan Wanjikũ, mũrutani wa ũkũrũ wa mĩaka 61, nake aratũtarĩria ũrĩa mwaka-inĩ ũyũ ambĩrĩirie kuona tũrema twa thakame ĩndĩ ndĩarĩ kahinda ka mweri, amu nĩ arĩkĩtie mĩaka ya kũgĩa mwana, na thutha ũcio nda yake ĩkĩambĩrĩria kũneneha, na nĩrĩo athiĩ thibitarĩ Maragwa na akĩhũrwo mbica nĩonekanire ena fibroids nyũngũ-inĩ yake ya mwana. Around August ũguo rĩ, nĩ ndacokire kuona ngĩ notice ta ndĩna bleeding, although yarĩ very mild, ti bleeding ingĩahũthĩrire pad, no nĩ ndaikaraga one for a while ngona kaũndũ gatarĩ kega. Na nĩ ũndũ wa mathĩna ma fibroid kuongerereka, rĩu ndagĩtarĩ a atumia mamorĩtie gwĩkinyagia thibitarĩ gũthũrimwo rĩrĩa mona ndariri icio nĩguo kũgirĩrĩria mũrimũ ũcio kwĩhĩrĩra makĩria. Atumia meyumĩrie na moke, ũngĩigua kana ũngĩciria wĩna kaũndũ gataragũkenia, tiga gũikaraga ũrĩ o nyũmba, ũka kũrĩa andũ, kũrĩ arĩa moĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.